Itũũra-inĩ rĩa Mwandus Kĩhingo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu mũingĩ ũraikara na wagagu mũnene thutha wa nyamũ itakũrĩkanĩte kũhithũkĩra mbũri mũciĩ-inĩ ũmwe na gũcitamburanga. Kũringana na aikari aya marauga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ itũũra-inĩ rĩrĩ, guoya wao rĩu arĩ kũrĩ arĩa mathiaga mawĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ hamwe na ciana cia thukuru. Mũnene wake mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhingo Charles Kimani nĩ athingatĩte aikari kwĩhũga nyamũ ĩno kuona aingĩ ao nĩ arĩmi, kuona thutha wa gũtabania ngero ĩyo nyamũ ĩyo ndĩũĩkaine kũrĩa yũrĩire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ kĩmako twĩ nakĩo nĩ ũndũ wa nyamũ citũ kana mbũri citũ kũgomerwo nĩ nyamũ tũtamenya ĩhana atĩa na nĩ kĩ, na nĩ ĩthũkĩtie mbũri citũ mũno mũno mũno. Rĩu ingĩũria andũ a itũra rĩrĩ gwĩtagwo Kĩhingo rĩa Vai sub county ya Kiambu nĩ kũmera memenyerere tondũ tũtiramenya nyamũ ĩyo ĩkũ kana ĩikarĩte ha, mahingĩre indo ciao wega. Arĩa mena mbũri, arĩa mena ng'ombe macirore ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nyamũ tũtiramenya harĩa ĩrĩ. Na ũguo tũngĩra KWS within Kiambu, please mũtũrorere nyamũ ĩyo, tũtiramenya harĩa ĩrĩ. Nyamũ ĩno ĩrokire gũtharĩkĩra mbũri ici gũkũ ũguo na wagu witũ mũno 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 nĩ ũndũ wa ciana gũthiaga thukuru twĩna nyamũ ta ĩno ĩrarĩa kĩrĩa gũkũ ũguo, kĩrĩa ĩrarĩa mbũri na ndũ kũ attack nyamũ citũ gũkũ ũguo, kĩrĩa mifugo itũ. Tũramaka mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ iria irokaga cukuru, cirokaga mathaa ma 5 to 6, na kĩhanĩko gĩkĩ kĩhapenire around 6 gũkĩa kwa ũmũthĩ, na tũrĩ amaku mũno na nĩ tũngĩenda tũteithio nĩ KWS tũhote kũmenya nĩkĩ na kũnyita kĩrĩa gĩtũteire ũmũthĩ. Ihoya ritũ rĩ kwĩ WS nĩ moke marore tũmenye nĩkĩ, kana okorwo nĩ ngarĩ ĩgĩtegwo ndĩgeke atĩa, ndĩgathũkie maũndũ mangĩ ta maya rĩngĩ. Nĩ kumana na ũũ rĩu MCA wa Riabai Hezron Gacui orĩtie rũhonge rwa KWS gwĩka na mĩtũkĩ na kũgathĩka mĩtego ya gũtega nyamũ ĩno, akiuga nĩ ũgwati mũnene itũũra-inĩ rĩrĩ. Mbũri na ng'ombe magerie kũ reinforce ciaga ciao nĩgetha nyamũ ĩyo ĩngĩũka ĩkorwo ndĩhota kũruta kana kũnyita nyamũ na njĩra ĩ raithi. Na no tũrehoya aikari ta rĩu ũguo kũrĩ mũthenya no wega maceracere kũu matũra-inĩ na ithaka iria i hau hakuhĩ marore ka no ĩkorwo ĩhithĩte kũu. Nyamũ ĩyo nĩ nyamũ ĩna hinya tondũ ĩraruta mbũri kiugo gĩkĩ ĩkamĩtwara kiugo kĩu kĩngĩ, koguo nĩ kũroneka nĩ nyamũ ĩna hinya na nĩ nyamũ ĩna wara, na nĩ koguo niĩ woni wakwa nĩ kwĩra KWS magĩe na mĩtũkĩ na ma solve thĩna ũyũ na ũndũ wa kũrehe mĩtego, tondũ ĩyo nĩ kũronania nĩ nyamũ ĩngĩka hathara nene, na tondũ ta rĩu mũrĩmi ũcio ona koima na mbũri nyingĩ makĩria ya ici inya, nĩ kuonania ĩngĩũragire ciothe. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Mwandus rĩa Bai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.